Thank you so much Esther Muthoni muteti kuma kuria gwetagwo Ruraya. Rwimbo rwega muno rwetagwo nie ndirikana Ngai. Mwana ririkana andu. Ona ni muthenya umuthe ni wakwa ndirikana. Ona ni gakeina rwimbo ruru actually. Good morning ni rwimbo rwega ruria rotuhingurira tabarira ya gucanjamuka muthenya wa umuthe. Muthenya wa Tuesday the 15th hane haria mweri ukoragwo handu baya kabisa. November 2022. Goko ne gwa kameme kayo ka muige tabarira ne ya gucanjamuka nie ndetagwo Muthoni wa Kirumba. Good morning. Hai na ndoika Muthoni wa Kirumba mwina kehejo original na ngacokia ngatho no kamitambo-ine. Ni ndakena ne gukuona. Yes. Na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa muthikiriria wito. Undu wito gutwara hora wega na gutukinyaniria muthenya umuthi. Nigetha tuke tucanjamuke. Yes. Nginya riria ciri handa thaa 7. Yes. Na gwito kuraire mbura. Kwarokera mbura. Ndui konyu kuhiana atia twe na andu metagwo silent listeners. Yes. Twe na andu metagwo diaspora. No igwa digital ndathuranagia mundu mugima. Kuringana na ndimuonete Muthoni wa digital na kuringana ndumirio ciumaga kuri ya DJ Pashweri kuma gwe gathaia hasa ndathuranagia. Negero ngima. Na ria magithuranagia no tugukimona. Turi guku. Iguru ria maundu mothe Ngai ni atwarahurite na tukamucokeria ngatho. Na nie njitagwo Baby Talk. Haya mwena gethe original ya muthikiriria kwira orenge karibu sana mitambo-ine. Tucanjamuke na kuma thaa ici nginya getha 7. Akiriguo twariki uguo andu makambangaize. Ni tumukora na kuna ithio tuthina mbe na mihango wewe wengi. Mundu athia oneka ni akuhurahuria tuboco. Akiriguo kana he kindu gukihanda. Akiriguo nie ndi mwega na ni ndagikena ni gugikuona. Watukerie ke kwanyu motukerie ke ngoma tupure. Ndakora thiko icio ireure mbura hakuwi ona wiki mwe tithiru terere ni tu. Actually ta maka terere ni tu. Gugithie kuharaga no guo ri kahurura Ngai akameria terere. Ira dinagora nyeni ya mundu na dinathi mugunda wa mundu thutha wa broti hau okaro thingo-ine nginya thabai terere thabai thunduka tagwo nature kariu thabai ri utuagwo unyite wikirite karatathi ka munyore na kwi moko kuringana na umo wa moko ugutua uguo guoko ukarenga uguo na tomagathe kana na kahiu ikiraga beceni-ini ugaikia mai matheruku nyamu menyamu yothe rathanaga igakua utwaru kabebe kamwe gachoa tondu tukiri kuo ugakima tambo kimojire ga ukima last week on Thursday na ekibeire on Thursday mukimo ari mwega muno na ni wathapa icio nyeni icio ona ni kamukimo kega wale matu matingihota na gu ni guthie thirite riu niguo maundu akiri mega ni ndikiri mwega ni ndagikena ni gukuona na ndagikora gwito koraire mbura kwacoka gwa kiroka jamu yathie hinguritwo uguo ni mutugi na twagikinya guku na ni ndirakemenya na muthikiriria ni mwega mathaa 3 tukoro tugitwarana nake na reke mbura to ndiramionaga uria guka no tukoro mbura ni ukwirwo guo ri tuingi kwina heho leo mbura no kwaruka uguo ri na ndironio nginya wiki no mbura no ikorwo cikite ni ndahurire ka mundu ka mirengeti ngimura ri kwenda marenda mirengeti Ere turehumbira no no kwekuneka wega ere turacungana indo cietagwo pajama ani na tenere ona tigana hende humbira una gwika atiri tutirehumbiraga tirare wako urari no rugari muno na rukungu urari na rukungu muno ni endera kamgira kamundu kau atiriri ukawendia mirengeti to ni njireta mirengeti ya raithi kura rutite no tiraithi uguo murengeti umwe kwendio go urauma 350 ucio ni mwega murengeti umwe eyo ni ria mimata mega ya guthie cukuru okari tondu okire rucini andu matehariirie ati mena mbeca gwika ati niguo tuika aya no ndukota kura murengeti mukimwe mundu tekuhota ri eterere na andu mona tondu mirengeti ri radio raithiri yahota kwaga nie ndaruta reciria opinion bashara ri mundu wothe ikaraga ika nyumba no matinane murengeti eri ini ko ne guthukia no ndu megucokaniria mbeca
macokanĩria mbeca rĩ mũrengeti ũngĩrenga wega rĩ tarĩ wĩika rĩ ũngĩigira kamũrengeti ũguo na ndũkegarũre mũno rĩ wakĩrara gathũra kwĩgarũra tarĩu niĩ mũrengeti ũrahũthagĩra rĩ hũthagĩra mũrengeti ũmwe na mũrengeti ũyũ ũmwe rĩ ni umwe ukaunona maita meri ngana ta ingĩra mbaca ingĩrina haha rũgongo noguo ũrakomera noguo citi okay koguo na wegarũra rĩ ũregarũra wĩ thĩinĩ wa mũrengeti na citi ndũngĩigua heho no ngĩka atĩa thĩna nĩ mũthanga harĩa magũrũ-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩthamba rĩu no okĩra rĩ ũkainainia ũguo mũthanga ũrĩa wĩ magũrũ-inĩ rĩ ũkaharũrũka ũgaitĩka no rĩu kũ nĩguo kutowe nĩwe bachelor kana ũrathaya senior divorcee acio no hena tũbacara tũngĩ hau maigana ona na matinene mĩrengeti ke mũrengeti kĩnene matinene mũrengeti marĩhe mũndũ 175 maganigana mwe mũrengeti ũmwe ndanyita na bacara ũmwe hau ugatunana mũrengeti ũrĩkũ ũngĩ gathiĩ kũhũra magathĩ ũguo rĩ nyororokia rĩ mũndũ ka ngathĩti gaka rĩu mũrengeti wahonoka ũguo tondũ nĩguonaga nĩ tarĩ gũthũkia tondũ nĩ kũrĩ tũmĩrengeti tũnini nĩ tũrĩ twa 3/6 kuringana na oriri ni kurona tunina nini makeria kuringana na oriri handu ha kurenga tondu taru karia ndonete koriri ka mwana ri kiko giki kinene tondu warenga ri no uri buthuka ni kaba ungithiira gikomba wethe mirengeti iyo ni gukuhe namba ya wini wini no araini yo ni ikorwo gikomba haria hetagwo 42 haya ucio ni gututeithia ndahuria ngatheti ndajia kuhe andu mohoro ria maikarite uikaire atia ndagwa haha mbere hakandikwo wega ta wega ate kuguo kurathie we gutirathie wega na kungihotekeka uhiki uyu ni tukuma tuhike kundu kungi na ni tugacoka mwagia mutwe Jubilee kwira Azimio maramera atia uguo twaturana tuthiete uguo ri uhiki uyu uguo tuhana ri Jubilee turaga ni makire uguo makihikania Bazu no hetagwo Azimio igio ne Bazu hetagwo Azimio na matihikire meika mahikire na ODM na andu angi ni atumia ya eriri ODM na Jubilee ni mararua haro cia mucii atumia cieri riu nake Jubilee akauga atiriri uguo murathie ithu ni tukuma tuguthama ona kaba tuhinge kungi tugacoka mwagia mutwe aikorwo ni gitura ni ndakĩigua ndakĩmaka wathie na thutha ayo kana haria thutha ni maguthondeka akandikwo gata wega reke ithuĩ twĩhangie na mĩitũ ya gwitũ gĩkĩ kĩnyamu no korwo kĩabangirwo tene na ithuĩ no kũgambaga hũ ta kĩoro kĩa mbombo tũgĩtia andũ kura ambunge amwe akandararĩ kweherera gĩtama aria marenda gĩturwa otagukorwo nĩ nyeki mararĩithia nĩguo marauga rĩu amwe aingĩ nĩ maracokereirie gũcina nyoka kũrĩa maracinagĩra rĩu nĩ marehereire tondũ rĩu mararĩ meherete andũ ta 10 othe mararĩ 40 rĩu angĩ marathi makĩeheraga na gĩthurano nĩ kĩarĩ harĩa mũndũ nĩ Januari ngire hau ũguo harĩa tondũ rĩrĩ no wage kũrĩa thigũkũ ũnengere Wanjikũ thigũkũ tondũ ũrakĩmuramura Wanjikũ akũgwe mũkamo akogwe njoku Wanjikũ akogwe njoku andũ a bamĩrĩ yaku akogwe njoku arĩo ucoke harĩa rĩ ũkore nĩ gwabangirwo waingĩra na thutha waingĩra gatagatĩ na ihenya waingĩra gatagatĩ na ihenya handĩkĩtwo wega ta wega atĩ CDF no nginya coke haya ĩngĩaga ũguo ithuĩ nĩ tũkũgoma haya tondũ hau kwaria ũhoro wa maĩ no mũndũ barabari ũguo akagambia kanyamũ kanini tuaragira irio sabunge amwe ni kwajia gubanga haya strike kugomwo tondu kwaga guthi uguo mundu megũikara uru tondu mundu ni ekuhuta na ti wega na Wanjikũ ni ekuhuta tondu maendeleo ni makwama na mabithi na ki na kuri andu momaga mabũrũri marĩa mangĩ moka guthoma ũrĩa CDF ĩkaga gũkũ bũrũri ũyũ makaiga atĩrĩ no rĩu thĩna ũroka rĩrĩ ona Wanjikũ agĩteithĩkaga na ithuĩ rĩ ndio gugukaina no ugo ikaina ukaina
Ora mana ne otaga. Ukaga kuoneka mbaru. Tugatiriri ni tukugoma na guti undu guthie na mbere guku. Riu nucio wina riboti icio. Tutambite kuhitukirio kindu ki. Nyamu iyo. Haya. Gukugia na kagocro. Nyamu iyo no nginya icokie. No nyitireire. Ona whip ri. Ogitagwo kimanire. Waicio ngwari eno horo ucio na kahiukirwo muno tondu CDF yo neteithagia ekorohoro wa ma uko natiru ngo nita mashukuru mau ni marakwo uko nita ningi project uko nita polytechnic ni irakwo uko nita gatacake na hau kanyu ni karakwo na still umenye basari wona basari no eraheanwo taru andu matindikitwo muno ni basari matirahota gwika ate ucio ni mwandike ngatheti-ini no muno hasa ni ukumiona ugambia Otake kihorera andu irio takomenya kana ni icamire cumbi ningi to ugikorwo ukuite no ihore we mukuo no ihore we mukuo Egothio kenjeraga uria guguikara no maundu mothe ni makwagirira maundu mokite wega maundu mathiete wega bururi ugikura ni bururi ugikura keka ni ngwaria na munene ucio wao wa guku kwa Equity etagwo Mr. Waroi Mr. Waroi tondu ina namba yakwa uhurire turuta family uria ikuria gwitagwo Garissa to sefu mucio to sefu tondu ko ningi murarathime no narithimo ucoke gakoma gakweherania muthira mutumia gake kaingire gagwika atia tondu hena kuiva keno he kuiva irahingurirwo handu ari irahingurirwo keno na ni ndathime hari ona ngi gukwira acere sabate kiambu Thika Road na nimwe mundu ni ahuragirwo thimu akirwa atiriri ni ndinda runi kwa milioni 160 mitandatu tari tucemania na haria Thika Road haria kuiva ona ndugu hendo ndwathi kuiva uhitukira hau uguo ri ukaigua kuria yori ugacuthiririo guo kuga atiriri ona reke tumatue handu hariku muira akinyite okaingira hau o hindi waikara thi uguo ri kogana kuga kovatio oire tu no maya mundu athire koyana roni wacoka waririkana Garissa ni kure ukamenya cio ndari area no tuhoya atiriri ugaikara ha counter ha counter ini na ndiri nondu ukaigua ate na ukaigua to ni mundu wa kwiaria ri ndo ni mundu thogithomete PR ni mundu mugi Can I help you? Dala thuti. Para ihumono ne ici ciatagwo online. Ne ici cirutagwo Tinder. He's a 6 inch. Akauga of course. Ndone kira ihu ndakemenya. Rekera ihu uguo kieru. Give me that one. Akina gathakame gaguka kirumba. One. Ndakire mwega. One ruka jeru handari mwega ndio. Ucio niguo uratuma riri. Ndidikire no horo uyu. Ucio niguo uratuma. Bring that before a visitor come. I have a visitor. I have a visitor. Bring that John. Yeah, John. And John is traveling. It is a long distance. And so glass and put ice cube plus cutlery and mint cut and cock. Thank you very much. Thank you. Cheers. And go away from me. Thank you. Karega kamuria. Can I add another one? Nakere. Nakere agaicokia. Ndokora ingiria tugo kira riu. Agaicokia. Please make sure I will come here. Is no and me, I'm a business commander in the airport. Kwa wane dreho ya waru tondu ina namba yakwa.
tucore ora tukuruta mutumia na kuria no mena kuria oke na guku mandu mau nitugucora tabeka aria othe makoragwo mena horo ucio gakora muthuri araruta guku mutumia egicagi tikwenda ni gakoma ugakora muborithi araruta guku ta tuge mutugi tari niwe wi guku bangaini mutumia wake ni aratwarirwo Ramu no muborithi Ramu muturi araturitwo ni mutwe mweri acakwa arona ti murwaru ema stress mutumia mutugi niwe OC Pangani guku Starehe koguo Ngai akamateithagia na agateithagia micii yao ona no aheo rutha erwo athia kone mutumia gakoma goke hwaini gutuke kwina mucemanio rucio ndagatindi agithie gokari ora ugatiwa niko kurora kura ukagwa watuika mwina mucemanio rucio na mucemanio wa bangwo ni gakoma kidikisi ndarenda kumuona nenda kumuona agathie hindi orotha ru rungiri akona omweri ucio ungi igwema Ngai ni akurathima niko kwagira na family ici ikorwo ikirorwo muno ni mwathani tondu ni kurituhaga na kuri ona mahoyaga gakoma kau goke kwi muraia hagatangiumira kiundu kiho we kuharagane nduike ndigũthiĩ na kũrĩa ndigũthiĩ na kũrĩa abanga ice gũkũ